Wiri rĩrĩa mũthĩ nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga mũndũ ta maguta makoragwo haha nda-inĩ ha rwambo-inĩ rwa nda, na maguta mau nĩ macokaga magacũngĩrĩria mathĩna maingĩ mũno ma ũgima wa mwĩrĩ, na andũ aingĩ mageragia gũtiga. Waiga ũnine kwanja he mũndũ ũranjĩkĩra hamu na ndona nĩ mũtumia akanjĩra ugaga ũnine maguta maya no magathira no magacoka makeheria nginya kũndũ kũngĩ gũtekwendaga kwehere. Ũgakĩrigwo ningĩ ũgĩkaga ũguo nĩ ũndũ wake. Maũndũ mau no tũrarĩrĩria mũthenya mũthĩ na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũritũ na kũmanage ũritũ wa mwĩrĩ ũgĩtwo Ndagĩtarĩ Nelly Kuria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba ya SMS ĩkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ũngĩkorwo na ya Facebook page ya Njĩra wa Gĩthĩnji kana Facebook ya page ya Inooro TV ndũmĩra ona ũngĩkorwo na ya Kawaru ndũmĩra kĩũria gĩaku mũthĩ twarie mũthĩ ndĩrenda twarie no mũthĩ nĩ ciũria ngũkorwo ngĩkũrĩria iria ũgũkorwo ũgĩtũma gũkũ thĩinĩ wa studio makĩria ciĩgiĩ ũhoro wa gũte ũritũ kana kũnyihanyihia ũritũ na kũrĩ ona mendaga kuongerera koguo macio nĩ tũkorwo tũkĩrora na nyambe nyite Ndagĩtarĩ Nelly kũhana atĩa Nelly? Nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo wega. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ũratungata? No ndĩrageria. Na no ũratungata nginya kanitha-inĩ wa ACK? Wa ACK kĩnĩkĩ. Karibu sana Nelly. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa ũritũ na njĩra yothe no mũthĩra tũthiĩ specific ũhoro wa ũritũ tondũ wanjĩrire ũritũ kũrĩa wĩhithaga kana maguta kũrĩa mehithaga. Nĩguo. Ambe wĩtambũrũkie nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere. Ngeithie athikĩrĩria aitũ othe harĩa mangĩkorwo matũthikĩrĩirie. Rĩtwa rĩakwa toguo maigua njĩtagwo Nelly Kuria. Ngoragwo ndutaga wĩra o gũkũ Kilimani, ngoragwo harĩa Hurlingham handũ hetagwo Chakakot. Wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa kũgeria gũteithĩrĩria arĩa mena ũritũ mũkĩru wa mwĩrĩ, tondũ ũritũ ũyũ wa mwĩrĩ mostly ũrĩa gũtirĩ mũndũ endaga gũkorwo na nda nene, ũrĩa ũkaga on the middle section tũkamateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota kũnyiha. Okorwo nĩ atumia, tuge atumia nĩ manenehaga mũno, nyũmba ya mũmbi atumia nĩ manenehaga mũno, tugakorwo twĩna nda nene, tugakorwo twĩna moko manene atĩ nĩ ũrera mũndũ mbaĩ, ciero, tugakorwo na tairi ici cia mwena atĩ ona mũndũ ikara thĩ nda nĩ ĩragwĩra maru. It's very serious. Ĩgakorwo nĩ ĩragwĩra nginya maru. Koguo nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa makinyĩte hau na kwarĩria arĩa matakinyĩte matigakinye. Reke nyambe njũrie nĩ kaingĩ nĩgetha mũndũ ongerere ũritũ nĩ itha kĩrĩa ũrarĩa kana nĩ genetics kana nĩ ũrĩa ngiuga atĩrĩ mũndũ nĩguo kwa mahana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũndũ ongerere ũritũ wa mwĩrĩ. Ona tũkiugaga genetics rĩ, njugaga mũndũ nĩwe wĩroraga. Tondũ family no ũkorwo kwĩna andũ anoru na kwĩna andũ aceke no the maimĩte ndemwe. Koguo na tũkĩaragia ũhoro wa genetics rĩ, mũndũ aemenya nĩ emenyagĩrĩra. Tũcoke tũrore lifestyle ĩrĩa ĩkuo. Ũmũthĩ ũyũ njoroge ũngĩenda kĩndũ handũ hotembe okorwo ndũkũhota gũthiĩ wĩta mũndũ wa nduthi agakũrehera. Koguo lifestyle have changed. Tũtirĩ na exercise twĩkaga. Tũtũraga tũikarĩte thĩ, waima haha ũgũthiĩ woe ngari ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Eke ngũhũthĩre wĩ maigi-inĩ pig. Waima haha ũgũthiĩ woe ngari ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Koguo gũtũtitũire na exercise iria twekaga tene. Tũcoke tũkarora mĩrĩre itũ. O toguo waiga we are what we eat. Mĩrĩre itũ nĩ ĩrehaga thĩna. Nĩ tũrĩaga ũru. Thaa ici kwĩna mathĩna ndirarega. Koguo mũndũ arĩaga kĩrĩa arĩrĩa nĩgetha ihũrie nda. No ndũrarĩa indo cigũgũteithia. Na ngaiga tondũ kwĩna mbura rĩ, ona tũkĩrĩaga tũihũrie nda rĩ, thaa ici kwĩna indo nyingĩ mũno ta thũkũma, indo the greens. Ona imwe iremeria. Iremeria. Koguo ona tũkĩrĩaga rĩ, tũngĩrĩa icio mũno no cigũtũteithia nĩ ũndũ wa fiber. Haya, ũndũ ũngĩ nĩ ndawa. No tuge kũrĩ andũ mahũthagĩra ndawa, cigatũma ndawa hihi mũndũ mũrwaru cigatũma anenehe. Kũrĩ okorwo nĩ atumia mũndũ agĩa mwana kana mũndũ rĩrĩa ara expect agakorwo arĩaga irio cia andũ erĩ handũ harĩ irio cia mũndũ ũmwe. Okorwo nĩ twagĩa ciana okorwo na mũndũ nĩ araiga ũkareherwo ũcũrũ mũtũngi ũkerwo nyua ũcũrũ ũyũ nĩgetha ũgĩe iria, ũtarĩ iria ndũrĩ iria. Koguo tũrĩe kĩrĩa kĩraigania, kĩrĩa mũndũ araigania no ti kũrĩa excess. Haya, nĩkĩ gĩtũmaga basi maguta maya magaselectio kũrĩa kũru mokaga nda nĩkĩ handũ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ onokona na ndĩrona mũno makĩria atumia aitũ na airĩtu aitũ nĩ maratwĩra atĩ
he kundu angenda kuongerera uritu na gwikumwe angenda gute o mwiri-ini uyo uri o mwiri uyo ekenjuge atiriri maguta mathia kundu different oko ni atumia ri maguta maito matumia mokaga nda magoka moko magoka makai na magoka ciero na magoka tairici cia na thutha arume maguta mao mokaga nda thiko ci ni orona mundurume ena tairi haha mwena-ini ena love handles no gako nginya wina nyondo nene no gako wina ngata na guku thutha koguo maguta mathia muthemba ucio ngaiga atiriri ni tugeragia muno gute kiro iria twinacio kana gute kugeria gutinia maguta maria twinamo no thina ukaga uu tutura twikaga diet citagirire koguo ugatura dietagi no nduri undu ureka ugatura uthiaga gym no wakinya ratirire ukarakara tondu one thing woko ni gym wathie ndirahura gym ni njega ndirahura gym no riu ri mundu athia agate kuria gutagirire to maguta maya ri majagia mathiaga na kihe uria mathiaga ezin mwiri mugima ri okay uthio ni uthiraga na ihenya moko ni mathiraga na ciero ni ithiraga no the middle section ri ni turaga ingigathira no ndeno ya iguru tondu ni irio ri ni thiraga na wiki imwe ta tungitucerera gwitu ri ndeno ya iguru ni gukwethirite na wiki imwe no ino yathi ri it takes time to go oko ni atumia no ukorirwo okay mundu ni undu wa kugia ciana na juga ati excuse tondu ndihuthire njugio na ndina ciana na ndiriho haya ni kurora uria mundu araria the other things ni njohi na njohi riu yatwikire andu othe te athuri tu ni yanginya atumia njohi eno ri ina mutu carbohydrates nyingi ni ukuigwa mundu agikwira na riu njohi eno ri ni tumaga metabolism ya mundu ithie thi muthuire wa irio ri ugathie thi tondu riu nona eno no ngano tu urageria gwikira haya kwi mundu gukwira ni aranywa mavodka ni aranywa njohi ni njohi kwi ungi gukwira ni nyonga ganya mizinga ati ni gucina maguta ni gutiri ni mawitikio kwi mawitikio maingi tondu na ni ukuigwa mundu agikwira ndengeretio muthikira uko thithinite ngathira koguo ndete maguta maingi muno gutiri iyo ucio ni mithi tondu tari wona watengera fine dinarega ni wathithina tondu temperature ya mwiri ni eka atia ni ongerereka ni athiguru nikio gitumaga uthithine koguo guthithina gutinaiga he maguta uratinia gutiri that's just a myth no tori ungikorwo wina homa wigue heho wona waigua heho ri nona ni ugwikira tufuti nigetha wigue wigue rugari ni ugukinya handu wigue rugari o niwe ukirire mwiri no wakira rugari wajie kuruta does it mean tondu ni wiguire rugari wathithina he kiro he kiria he calories washina haya undu wa kere uria turaria ri tugakorwo turiaga calories nyingi gukira iria mwiri uracina no rafatara tondu nikio ithinde undajirie hindi ngi ndari kana ni ngode murutwo mwega hindi ngi wanjirie atiriri ungiria irio na itirahuthika mwiri ri mwiri woyaga ukaiga thito yes kiria mwiri woya kiria urahuthira kiria kingi gikaigwo na nikio gikoo ki maguta na nikio rona tucuhitie nda tau nyumba ya mumbi ni ugukora tunenehaga na guku iguru ndire mundu ndirakinya no ni twarie ina nyumba ya mumbi tunenehaga na guku iguru no na guku thi tugakorwo tucekehete okoro ni mirire itu na irio cia gikuyu ri irio citu cia gikuyu ni carbohydrates na nicio ni energy giving food but they are nicio irio iria njuru piu nderagira gabica ka hindi ya ku 1982 andu na irio fiothe mari ahinju na no nyende mundu ega gabica uthii rore bica ya 1982 one na irio fiothe yahanaga hindi kwari na ku mundu wothe nginya re mageraga on the street mari andu tutiriga kuhinja duonaga mundu wina maguta kana mundu wina gatagati ari tenereke ngwire teneri tungionire mundu wina ndari that was a status ukona wina utonga niguo mundu ucio kona ni mutongu no muthi uyu mundu wina nda ati heckline wanjirire ati nginya githi kwaria handu tondu ni muceke arugamaga agetwara nda mbere nigetha onekane na ena nda it was a status ona rume ni marugama uguo nigetha oneke it was a status no muthi uyu ndaici ni githina oko ni arume ri oko ni arume ni undu wa ndaici ri ni tuge ona fertility yao ni thiaga thi yes tondu riu riria ndenenehire ri kwi maundu moka makaremwo itwari uria kwagirire tondu nda ni nenehire na kuo kungi na kuo gweka atia gukanyiha
Koguo nda nene nĩ thĩna, it's no longer a status. Ukaigaga Njoroge na nda na ndakena muno nĩ kuona ũrĩa hana no ndukanyihe rĩngĩ. Ndikakirie hau. Ndugakirie hau uko sawa ndukanyihe rĩngĩ. Nĩ ndona nĩ ũbuatĩte ũrĩa ngwĩraga. Nda nene nĩ thĩna. Onako nginya nĩ atumia nĩ ukuona ona atumia mũndũ nĩ akũgeria gũconceive na ndarahota. Oko nĩ periods ciao cikatuĩka ciina irregularity tondũ ũrĩa maigana. Oko nĩ nguo ũrenda gwĩkĩra rĩ, ũkona he nguo ũrenda no gwakinyĩrĩra nĩ ndarĩ. Ika protrude in a very bad way ati ona nguo ĩyo wĩkĩrĩte na nĩ nguo expensive ndironeka njega. No kaga self esteem. Ito nĩ ũrageria gũkĩhitha ũguo. Gabica gakĩhũrwo no nginya ũtinde mũndũ eragwo meria. Ndio yeterega na ndikaoneke. Yes, umerie nda. Na maũndũ ma mothe macoka ningĩ magacũngĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ mareha mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ rĩu mũndũ nĩ agĩa na high blood pressure. Do you know na cancer simwe tũgĩaga nĩ ũndũ wa maguta marĩa menda-inĩ? Yes. Ni mũndũ nĩ agĩa na dementia. Ona kũnora mũno ti kwega. Mũndũ nĩ agĩa na dementia ũkariganagĩrwo you are too young. Kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũma basi mũndũ na stress nĩ tũgũka nginya njĩra cia kũnina maguta mau manda mategũthũkia gũkũ kũngĩ tondũ nĩ njũĩre ndagĩtarĩ maũndũ marĩa gũtwĩra tũrĩ atumia nĩ ndĩraria haha handũ-inĩ ha atumia ũmwĩre eherie maguta tu na kũrĩa kũngĩ kũrenda gũtiga gwĩkwega ngwĩre ithuĩ tũconcentrate agirike na okorwo nĩ ndĩ harĩa hena thĩna tu no nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra ũhutie nda no ndũkahutie thutha that is an asset. Nĩguo ndero nĩ gũtũteithia haya nĩkĩ kĩratũma basi mũndũ agakorwo akĩongerera ũguo ndĩrakũria ũgakora mũndũ nĩ ongereire ũritũ no bado ũritũ ũcio rĩ ũgatũma hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ta rĩu gym ageria gũte ũritũ warema rĩ agekora rĩu kũrĩa ararĩa mũno nĩ stress kana nĩ depression. You see ũndũ ũmwe rĩ wona wathiĩ gym rĩ ũthiaga ũgeka exercise nyingĩ mũno no kanoga ndũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Kwoguo wona watinda ũgĩcina calories irio cinire rĩ wathiĩ mũciĩ na tondũ ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ ũthiaga ũkarĩa makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ũhũtire. Kwoguo ona kĩrĩa wacina nĩ weka atĩa no tũhũ. Tondu ndũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. One thing no nginyagia ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Na wanjĩra kĩrĩa kĩnene biũ contributing factor other than gũciarwo tondũ genetics no cikorwo ti cia icio ndũngĩhota gũcontrol nĩ kĩrĩa tũrĩrĩa na kĩrĩa we are what we eat. Kĩrĩa tũrĩa nĩkĩo gĩtũmĩte tũhane ũrĩa tũhana. Na he kĩrĩa tarĩu ũngĩrora irio nyingĩ nda ũguo ndaiga irio cia Gĩkũyũ nĩ carbohydrates. Na nĩ irio ciĩ cama nĩ kĩndũ ũrenda gũtinda ũkĩrĩa. Nĩ kĩndũ ũrenda gũtinda ũkĩrĩa. Kwoguo ona warĩa rĩ nĩ ũkiraga rĩngĩ wĩna stress ũkĩrorera hau TV-inĩ rĩ no kũrĩa no ndũ notice-agi nĩ warĩa irio nyingĩ kana nĩ warĩa tũ snack tũingĩ tũrĩa tũrakũrehera thĩna. Nĩ tũkamba kũndina arĩa marenda kuongerera he mũndũ anjĩra ena araigua mũhĩnju biũ araigua ndarĩ na hinya ndarĩ na mwĩrĩ wake ndũrĩ na nyama kana ndarĩ na nĩ arabatara nĩ arerwo nĩ mũhĩnju. Eke ngwĩre korwo mũndũ no amenye korwo no njũrio mũthĩ ũyũ ũcio araiga arenda kuongerera angĩmenya ona ndangĩenda kuongerera no tondũ tũrĩ andũ rĩ no nginyagia wende kuongerera. Kwoguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kuongerera rĩ arĩe irio iria ndĩrakania andũ kũrĩa. Oko nĩ starch icio rĩ ũrĩe nyingĩ ũkarĩa gĩkima gũtangĩka atĩ mũrĩmo ũrĩa icio irio iria ndĩrera andũ matige kũrĩa rĩ rĩa a big portion. Rĩa portion nene gũkĩra ũrĩa ũrĩaga. Thĩna ũmwe nĩ atĩ metabolism ya mũndũ no ĩkorwo ĩ igũrũ kwoguo nĩ aracina maguta na ihenya. Nĩ aracina maguta make na ihenya. Ona warĩa mũno metabolism ĩgakorwo ĩ kwoguo na njĩra nguhĩ mũndũ angĩenda gũte ũritũ tondũ rĩrĩa twaikĩria tũgĩcokeria nĩguo tũkũrora njĩra cia gũte ũritũ na njĩra ingĩ ciĩkwo tondũ njiguĩte nginya kũrĩa andũ mathĩnjagwo mũndũ akarutwo ndekanyihanyihio icio nĩ ũgũtwĩra bata wacio na disadvantage yacio na njĩra iria we ũgĩkoragwo nacio cia kũhota gũteithĩrĩria mũndũ kũnina ũritũ. No Kenya mbere ciũria imwe iroka haha. Good morning, salimia daktari, mwambie mambo ya kitambi inasumbua sana. Uliza doctor tunaweza fanya nini? Icio nĩ tũgũcokio nĩ Pirate wa juice kuma kũruta Kenyatta Road. Mũndũ kanjĩra ndĩna arthritis goria nĩkĩ ingĩnyuaga ũria nĩkĩ ingĩnyuaga na ndĩna maguta mũno hũthagĩra maingĩ biũ na nĩ hũthagĩra maingĩ biũ ndinanyita nĩ ahũthagĩra ngũcia na ngamba kũruga ngĩruga irio nĩ hũthagĩra maguta maingĩ biũ ũhoro wa kũruga irio. Haya
gutiri kindu gicama ta chips turiagwo to chips mwitu tutu twa bara twisama muno by the way twisama muno na ngwicianga nitungagirira uritu tondu umenye uraturia rurimi rutidarugitia tigwo ndakwira atiriri irio iria energy giving food irio citu cia gikuyu ri tatu waru tu ri uigua gutinda ukiria ona kuria tu snacks yoro ri guo no nduramenya niki urongerera kwoguo njugi atiriri ona tukiria carbohydrates to ni energy giving food ri twagirirwo ni gukorwo ni turaria greens tondu mostly gikuyu ni tukinyaga handu ni twateire unduire witu kwoguo thukuma tutiriaga wonaga riu tondu muturire waku ni wathi iguru ri icio ni indo iria wariaga wi munyinyi kwoguo ni urenda kudua we with them tondu ni urona utuire uriaga kwoguo indo ta nyeni ni kuiga mundu akiuga ni ciramuhaka gikonda icio ni indo iria turabatara ni undu wa fiber na ni ugukira wone tondu andu matiriaga nyeni icio kana matiriaga vegetables ri ni ugukora mundu uyo na ni kwi mundu ikara thiku 3 nginya tari athikioro thiku 3 mundu atari athikioro rugamiro hau ati mundu agikara thiku cigana 3 ni turacokereria kitambo cikire tugicokereria turathi na mbere na kurora maundu megi uhoro wa kurora uritu witu na kirega kundi athi na mbere na gukiamukira guku thiini wa studio na baito SMS ni 22 tugucoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Nega muno ni ndu aguthi na mbere wikarania na ithuĩ thiini wa studio twina Ndagĩtarĩ Nelly Kuria tukirora maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri makiria uhoro wa uritu na ndona ringi muno makiria uhoro wa ni atia ingika tondu miaka yakwa ni iranyonia uria hana no ndaigua mundu ni akoragwo akiigua hindi ria ena uritu nguo ikamba ikamurega nacoka akaigua nginya hinya wa mwiri ndugutire kana mwiri wake nduraruta wira uria kwagirire no he kindu gukutwiraga ati urakora mundu nginya ni rathie thiku 3 atari guthikiro kinene yes mundu cio ena thina mundu cio mostly ri ukona mundu uyu ri ni mundu tanyua mai mundu ni mundu tanyua mai mundu ni mundu taria vegetables na ni ukio wigua kaigua mundu akiuga ni ablutite na andu ingi me thina ucio wa ku bloat ni kwaga kunyua mai na kwaga kuria vegetables ni ura imagine no kuria uriaga no na nduthiaga kioro nuko na mundu cio na thina nuko na ndanira iba agakoe na mathina maingi atikirigiririo ni akaimania na guthie thibitari athatha ndakunene hari maguta macoka ningi makoro ti ndathini nene ni kiria kingi kiongerera iguru wa ni kiria kingi gi thiini wake kiria ni taki okay maguta makome maita meri kwe maguta maria makongo thiini uguo maguta macio ri ni mega ti moru matingi kurehera thina no nimo ona macini citu tuhuraga tuhuraga maguta macio iguru no kwe maguta mangi mena ku thiini maria mathia maka block mikiha mundu renda mwana akaga kwe maguta megutuma nginya ugie na heart attack to ni mathire mahinga na kwoguo maguta makome maita meri na riu tariu ndakundona mundu ri ni nguhota kumenya he macini ugukinya enyonie we na percentage igana atia ya maguta maria mena ku thiini na maguta maria me subcutaneous fat maria mekiria me ngothini na me ngothini ni mega me ngothini ni sawa me ngothini ni sawa no ti maingi uguo no maria mena ku thiini ri nimo mareha mathina maingi. Morning njitagwo Wanjiru kuma kundu gitagwo Kikundi na kilo 105 ngeretie kurora wait nyuaga nginya saumu jija na ndimo ikarega ni nyuaga mai mauki makarega kunde makarega eke njugi atiriri ona ukinywa turore kututiga kuongerera riri sukari tondu no ukiri wina gasukari winako no na tau no utare anyuaga uki wigana atia ina day na no kuongerera uki no kwiongerera sukari no sukari ureyumba kwoguo njugi atiriri mai ni mega yes no mai ono nginywa mai mahiu matingituma lose weight ni tugi atiriri kiria already accumulated ri kiho right now ri agiriru ona kiriaga wega ri kiria ki accumulated ri nikio ke twagirirwo ni gukurura kiambe kiehere nigetha riu wanjia kuria wega ri ni ukuhota ku maintain kwoguo maya ni maguta maturite ma accumulated na miaka mingi na mundu ndamenyaga akiongerera unotisagi we no nguo racenjia ni urahuma
ukaigua oko ni mundu ku andu ingi muno ni ukuigua mundu akiuga ni araturwo ni mugongo na ni araturwo ni maguru tondu riu kiwiti kiria ki iguru toguo ndaiga nyumba ya mumbitu nene haga na iguru ri kiwiti kiria ki iguru ri ni kirastri ni mahindi na nikio kuigua mundu akiuga ni araturwo ni ki ni araturwo ni maguru na ni araturwo ni mahindi na ni araigua thaa ciothe anogereire na agakorwo na ki attitude kiho gia kurakara na nduri kiria kirakurakaria ndina miaka 21 ndani na kilo 93 riu ri kuringanaga kilo ciringanaga na height ya mundu tondu mundu angikorwo ni muraihu riu tugayanagia na BMI kilo ciaku ri ukagayania na uritu waku uraihu waku na uritu waku niguo kumenya kana ni ukiritie ningi mwe mwenyewe ri ni ukuigua tondu tari uri uranyita ndokaigua he kinyama wanyita ri ndumenye wina thina mundu igua akimaguta na wanyita mundu igua tari mahiga mundu omereire tari mahiga macio makome maguta na timega haya ni ndirahuthira family planning called implant ya 3 years and I think huwa inaongeza tummy. Please help, is it true ndagĩtarĩ ati mundu angihuthira dawa cia gũbanga ũciari ni kwe dawa cirehaga thina no njugaga atiriri mundu athie ke gynecologist wake amwire dawa icio uraheire ri kana njĩra ĩrĩa ndĩrahuthira ya ũciari ri ni ndirona teratuma nyongerere ki uritu ni mekuhota guteithania haya andu aingĩ kĩrĩa ndona marenda gũteri nida ni hahanda handa niho hanyitanu kidogo ona niho hena thina niho harehaga this terminal illness ta njĩra atĩrĩ kũrĩa amwe ndanaigua mũndũ ekaga atĩrĩrĩ nda yake nĩ nene mũno agathiĩ thibitarĩ agĩkonya mwĩtagwo surgery akanyihanyihio nda kana atĩ angamara magakuhĩhio nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kũrĩ maũndũ ta macio mekaga no no waigua wathiĩ wĩna gĩtũmi kĩa uhote kunyihia murire waku ukaria kindu kinini ukahuna nyamo ici ri eke tuge ti andu othe singe magirira no ikirwo baluni iyo he handu hagakinyi no ikinye handu itathuke na yage kuma na njira ya kioro ucoke ukowe na mathina thutha-ini ngaiga atiriri once wamenya uria wagirirwo ni kuria ri turore portion itu ya kuria ino ni thani nuthu igakorwo i vegetables protein ugekira gastarch ugekira kanyamu kanini muno kana mundu uria ukiritie uritu tha ici ri no ambe atigane na starch ti starch ciothe no ambe atigane na starch tondu atigana na starch ici ri mwiri ni ukuhota gucina kana kuhuthira kiria wiigeire none ni ugukorwo ukihota gugicina githio kinyihaga koguo turore thani uria igana ona portion ya irio ni mataga he mundu ranjira atiriri niki gatumire ngano egie samo tondu ngano anga ni ugwatie ngano isama ndikane ndu twamiaga gaturia nini ni ndu twamiaga tau hena he muthuri wiho wanjirie no mahitanie na mundu ni undu wa mugate honestly mugate wa duka warora atiriri ni miaka eriku ndu tuya fondaga twi thukuru ndagitari tutia fondagi no he inji ungirora mundu akiuga no murwe ni undu wa mugate okona no this is wrong tondu handu haturia migate no ri ni tuge rucini ri mundu no yegagure na ngwaci tucokerere unduire no wigure na dinaiga utherukie ngwaci ucoke ucikie maguta-ini ni utherukie ngwaci na gacumbi umirie uguo ngwaci no kwi mundu ugaga kana ongikono nginyagia urie kiroko ri no urie nduma no urie ngwaci no coke okorwo thondekete vegetables urianirie uhune ningi ni kuringanaga ni wira uriku uraruta njoroge ndungitinda haha ugika ati na giti ukiaragia niguo ni urahuthira energy yaku yothe ni urahuthira na hakiri no ndurahuthira na gwika exercise koguo nduracina muno he kindu wa gweta wajira mundu agithii kunyihanyihio ndari anyihanyihagio nigetha anyihanyihie murire no riu ngaiga atiriri handu ha guthi guthinjwo uhonagie ndumo kana uthinjwo urege gukira to nginyagia wanaigua mundu athiete ika backfire njugi atiriri ni ndeithagia guteithia andu kumaruta uria magirirwo ni kuria tau ni ukona kindu ta green tea tukoragwo nacio ri ni itumaga mundu age appetite ati uraria kanyamu kanini ukaigua ni wahuna tari uri ngiaga appetite na njage kuria wega ningire ndiko compromise ninge immunity mirimo yo karinge takahoma gutire eke ngwire onongiremwo ni kuria no we uratua kuria wega ni kuria githani kinene onongiria urie gathani kanini irio ciraguteithia irio ciraguteithia ndaiga turiage vegetables tukaria protein na tukaria
starch kanini muno no ko ni mai one thing andu matinyua mai twitikire tunyue mai thaici kwina heho no igwe mundu akiuga de kunyua mai kwina heho 90% of our body ni mai kwoguo ngiaga kunyua mai ni ukuona mundu ni munene na ni arahondera uguo tondu ni water retention kwoguo witikire kunyua mai nigetha flash toxins iria ci mwiri tote mundu tanyua mai ri ni uthia mundu yathikioro ri mathugumo make ni yellowish na mathugumo macio ni maranunga no riria njiriria kunyua mai a flash out ri mathugumo mageka atia magacenjia nawe ugacenjia ona skin no onaga ni ya glow kiundu kiho oko ndaiga mai ndinaiga cai tondu kwi mundu nyua cai akaiga ni anyua liquid it's totally different mundu anyue mai kwe ni decline wanjirire ihi ndagĩtarĩ ni nyua njohi ati ni muthemba wa mai honestly maraguteithia atia haya he kindu kingi he mundu andu anga mwegocari ihoto he mundu anjira atiriri ona njogu ri ndiriaga nyama na niguo inoru bogo Nyatiga guturuma ucio niguo ciumbitwo ni nyamu nene no mundu ndombitwo eiga no uguo ni kuria turiaga nigetha tuigane uria tukuigana haya Njoroge uyu uri ndagĩtarĩ ni shida ndina miaka 22 na ndina kilo 47 na siko mrefu wala mfupi mimi hukula greens lakini sana na si sana juu ya shida ya tumbo no kwe ono theru ni umatagi tondu tari ungikorwo ni uraria thukuma na tithambie wega kana spinach tithambie wega ri ni cigutuma ugie na thina wa nda kwoguo greens iria turaria ri cigathambio wega utheru ni umataga haya I'm pregnant na sitaki kuongeza weight what can I eat to maintain my weight niko 80 kg na mwezi mmoja tu na I'm uncomfortable ekende mwire atiriri thaici ni ambia tige kurora horo wa weight hidia wina nda ni atia kwamba kurora horo wa weight aberore mwana ucio wenda ni ari uria kwagiriire ni atigane no horo wa weight ndukamugie ambiagie mwana wake wega then agia mwana ri kuma hau ri ni akehota gwifara naria ari irio cia mundu umwe ti ari irio cia ndweri na irio iria cirateithia mwiri haya atimia magia ciana marero marie manyuo curu kwanja wa mukio ati no cio ratuma ndayumia uko igacoka uko niguo nikena nikio kuiguga ngiuga atiriri angikorwo nduri na iria ona nginywa mitungi 3 ya ucuru oko nduri iria ni turie irio portion nigetha cihote gututeithia to minimize tondu kuri andu metabolism yao ni wakagi na ihenya kwogo ni ukuona mundu no agie mwana na remain uria hana kwe mundu kugia mwana a balloon few kwogo atinatinie portion ya dinaiga mundu ndakarie to ni urenda ni urabatara hinya mundu arie but turore portion ya kiria turaria na nuthu ya thani yaku hindi ciothe ikoragwo i vegetables kira tamandi ndagicokera uguo twari ihoro wa guthinja ni kunyihanyiha nigetha nyihanyihirio nda nyihanyihirio ria kiria tukirabatara ni mwiriri ihaha riri unjirire ni cokire wacokerera wanjira atiriri ono kajagiria jane ya gute weight no ginya wambe weherie kiria kinda yaku kiuru yes how do you do that nie hakoria twikaga ri kiria ki already ki maraini maria manene ri he ayurvedic medicine tukoragwo nacio iteithagia gukurura giko kiria mundu enakio na Njoroge no umake muno tondu the minute wanyua gatawa kamwe Ayurvedic it's not a genetic thing Ayurvedic iteithagia gukurura giko kiria giothe winakio na ni ukuona wathikioro ni uguthikioro ta ndo igiri tuko no ria kutwiragwo gikuyu-ini tukona tari kurumo tukerwo mundu anoragio ni mo It's very true. Nyamu yo wanyua ri ikururaga giko kiria giothe wina. Ndiguthukia indo iria ninge njega njigua ati ku ndaini na ku thiini ri ati ni kuri flora and fauna nyamu njega. Ikururaga giko kiria tu gikuo gikaima na njira ya kioro. Kwoguo na macini iria tuhuthagira ri citeithagia kuyeyua maguta maya makaima na njira ya kioro kwoguo na wathi kioro ringi ni ukuona tu no uhana tari elianto waitiriria ni indo irio kuruta ni maguta mahana tutikogweta maguta makaburi tigakirwo ni maguta matharari ni maguta mara masala ndi mara tuga maguta matweku mahana yellow ukona kiro kihana uguo yes haya kiuria kingi ndiroria na kiranunga uru na ndiyoria kiuria kingi hindi no watwira turie irio nini twagiriye kuria irio na njira hana tia
yani tunini kana ukarĩa ũkahũna ni ukarĩa ũkahũna ikira thani yaku irio kuhũna no irio kuhũna ti kuga ati ũmbĩrĩre ndũrona mwena ũrĩa ũngĩ ndaiga vegetables cigakorwo nĩyo nuthu yaku kuhĩndĩ ũtekũhũna mboga ici vegetables cigakorwo ciĩ nuthu ugacoka ugakorwo na starch kanini na protein kanini ukarĩa ũkahũna then oko ni ngima ni tuge horo wa ngima ugekira ngima gakima kaigana ngundi yaku depending na wira uria rutaga tondu mundu wa mjengo ndungimwira aria gakundi kaigana ngima ni arathi kuhuthira energy nyingi muno agika atia akiruta wira koguo ndungimwira arie gakima gakundi depending na wira uria rutaga ria ga starch gakundi vegetables ugekira nyingi na ugekira starch kindu kinini oko ni matunda turie itunda riria ri season tondu taru ni ukuona oko ni matunda ta makarobea wigua tukimeta manoria ngui itunda riri ni very important ni matuteithagia matunda maya matwaragwo nja ya bururi matari mega koguo matunda maria twina mo in season tukaria na he mirire uria tukuria itunda riri njoroge watua kuria itunda riaku uri itunda riaku with an empty stomach hindi utarite kindu kingi tondu wona watukania itunda na irio itunda riri ritigukorwo riateithia mwiri riguthie thibuthire kuunda koguo ritina guteithia ni twagithie maruga tondu taru nona ni twathi maruga reke ngwire ona mucere mukimo savasi gitoero gitu ni uria giko kihana kina minji na waru na karati tukanitio na gathufu bacoko kagutha meloni igire hau eke njugi atiriri bethe ni thia ngarora ngarigwo ria ngiuga angikorwo ni ndathie iruga either die matunda me matheri kana die irio koguo wona wari itunda tondu ni ugucoka hau oko ni itunda ri itunda ri itheri na woe mai tigana na ino carbonated drink tuko tuigirwo soda hau ukaigirwo mai na ukaigirwo matunda oya matunda na woe mai macio ni meguguteithia kana ukioya irio na woe mai of which mai ndukumanywa immediately waria kundu maria mai makinywa mariagire makinywa mai ndwagirirwo ni kunywa mai macio matiguguteithia ona mai wagirirwo ni kunywa either unywe mai 30 minutes utanaria kana 30 minutes after food koguo ninge itha ria kuria tugio ko ni ta hwaini ti uria gikima giaku njoroge ucokio thitoro irio icio ciraguteithia naki ciathi cia store ta maguta koguo wona waria uikare 30 kana ithaa kana meri utari urakoma nigetha ukorwo ni urawalk nyumba doing 1 2 3 nigetha uhote gucina kiria urire haya koguo na njira nguhire hindia wanywa mai ni mamba mathi ma kiranda koguo na turi ukuria tunini ukuria by the way no nywete mai nduigua kuhuta koguo ni ukuhota gutinia thani yaku tondu mai ni matumire wiki atia uigue wi full haya kiria kingi ndona sukari tugeria ni twomenani na sukari ni ndake na mono actually ujirire no wonder you're looking very nice sukari tutige kwiyonge kwi mundu tangitiga sukari ukaigua ni need that energy na sukari uringi uranywa wi cai-ini kana wi curu-ini tugerie oko ni ta cai oko nyua cai kombe kuri andu manyua thamosi imwe kuri angi mahe mundu client wakwa ndaiwiria nyua iko thamosi thano no ni turagithi tugicenjagia ngaiga atiriri cai uyu geria ku minimize nguga ku minimize ni kuga atiriri wona wanyua mai ni ukuhota kurenga cai uyu uranyua koguo gasukari kari urekira tondu kwi mundu uga ndariaga no ni anyua cai koguo cai uyu uraiga ni unyua cai uyu ni wikiraga sukari wikiraga iciko cigana in a day ukona rege ina wiki urako we mundu umwe arakorwa anywete sukari hakuhi kilo 5 nona sukari yo ni kumuthukia uramuthukia njuge to minimize indo iria tunyua ciena sukari ona cumbi wa kuongerera tugerie ku minimize tukanyua kwe mundu ngiaga cai ni tabangi atindaga kirio ni mutwe koguo a minimize cai uria uranyua etikire kunyua mai
haya hena maundu meri nyonete he kinyamũ gĩtagwo corset kama ni hethu rwathaka rwa mundu wĩtagwo wa gĩthiri ega hindi yo gũgũtarũria nginya corset kiohagwo gũkũ nda nĩguo kana angĩ makoha kĩmũcibi kana kinyamũ kĩngĩ kiohagwo nda yo no njĩra ya kũnina belly fat eke njuge atĩrĩrĩ okay ikoragwo for the meantime iyo urenda gwĩkĩra gakuo kau ndagĩka iyo urenda gwĩkĩra gakuo kau ri ukoragwo very uncomfortable tondu nda yaku mĩhihinyire atia ũguo no the minute waruta ngaiga tugeragie mundu kunyita nda na theini ugaikara kara waririkana ukamigucia na theini waririkana ukamigucia na theini yes ngakorwo tu ni kaka exercise wekaga na gutire mundu uramenya no we ni uramenya tondu wona wanyita nda wona wanyita na gikoset ri the minute wohora kinyamu kiu ndewe mamokaga ikagwa igakinya maruini haja niko mamokaga ikiriho na nikuo hawohete nitari kiruthingo gikamomoka gigeka atia gikagwa njugi atiriri tau ni turi means uria tuhotaga ndeyo ri igathira tuhe ndoro tugukuhaka from the Dead Sea iteithagia ndoro yo no iteithagia kuhingura pores ciaku cia hinguka ri toxins iria wina cio mwiri ikaima tugacoka ni ndiohaga kinyamu kiu no he bandage huthagira cia kugeria gukontua kana gu shape mwiri in that ati ndakuha nacio ri sira shape mwiri ucio nigetha wa lose mwiri waku ndugakorwo we imbalanced uka lose inchwise just on the problem areas uka lose inchwise ati thini wa session yomwe ni uku lose 6 to 14 inches ati no uhote gwikira nguo tongirekirire no na ndakuruta ri nda yaku ndikumomoka ndikumomoka at least ni gukorwo ya thira kogwo makoset maya ri makome makunyitirira o ndagika icio ugatinda we uncomfortable no na wakiruta ri ndeyo ugacoka uria uma haya kindu kingi intermittent fasting ni njega ndikuga ni njuru tondu mundu aria na mathaa kwe mathaa mari okuria na kwe mathaa mari otekuria it doesn't have any side effect no njega haya itwana gutunguha na tutwana tugwikwa atia kana ongekate ciana ni twagirirwo ni gwiciria ni rika ria njoroge iva imesi ciana iria mwena cio ri mwacituire ta waipa cia ngari riu ni kuhinga ciana ici ciroka kuhinga mwana waku ndukwenda cerere ni iba yaku tondu ni twageire ntuge ni twageire riri we are bit reserved ena reservation iho ati urenda kwikaria na tuguthio uria thira thie noguo tugugiikara njugi atiriri mwana uyu waku njorogeri ni athie ni eka kigerio ni ahituka kana ni eka undu wake na niguo tiga kumuriha na indo cia kuria citaramuteithia mwiri ti no amurehera pizza no amurehera to sweet things mwana uyu kugwa atura nyumba nake na karimoti ka ngari na PlayStation ya githaka mwana uyu ri mugurire muithikiri kana mufira kwe mundu tangihota kugura muithikiri mugurire mufira gura kamba atiriria mwe mucie riria wonekana tondu aciari ni twahanyire muno riria wonekana ri no murugage na mwana waku no na mwana uyu ni aratekiro handu ha kuhe mwana indo iria sweet ri geria kumu exchange indo iria sweet umuheage matunda. If you have to give kedo kiria kina cama kana indo iria cina samari once in a while no kedo giki kina sukari muno arenda gitiramuteithia na ni ukuona ciana nyinyi cina diabetic mugurira matunda ngokere andu angi tondu ringi ni muhonoku ndarenda kunywa gacohi athie kirafu oya soda tutiragweta soda ya ni soda ni ritwa ria soda flavored drink na mita soda to nginya tutiragweta ni kambuni iriku kana juice tiragweta ni iriku kunywa soda eginege 12 utuku mugima nigetha ikarie mundu uri orakunda ngenjugi atiriri haya mundu okay juice ri juice no tujirire mundu anywe fresh ire ya matunda withire ona ni ciendagio ku iria thie no ti juice eno packed tondu juice eno kiria packetwo nakio nigethe hote guikara for long ri preservative iria cihuthiritwo ri nicio cigukurehera mirimu tondu ndui ni chemical iri cihuthiritwo na chemical ici ri nicio cirarehe ki makanza na mirimu iri ingi kogwo mundu no anywe fresh juice na anywe mai na ni kungigatuka ri kungigakia ri ni egukorwo sawa kama umuhede exhaust na aranyarikira message akanjira atiriri ni ndeaga pio na ndiongagirira na kilo na emwe hau naho atia metabolism ya mundu ucio ri iguru
Kwoguo ri ni agerie kuria starch nicio citumaga mundu ongerere no kuringana na uria kunjiraga ri mundu gukorwo na uritu munini githe ti kindu kiega kuringana na uria tuonete ri ni kuringana na uria njui ri mundu ucio akoragwo agirirwo ni gukorwo mundu uria mukenu fiu ataiko ringi ni thina wa mikiha na kuringe korwo na cholesterol thini agakorwo ni mwiri muceke na gukunja kwi mundu muceke na gukunja no ena cholesterol nyingi muno kugo ni ambe na kona riu ri tau ni ukuona none mundu muceke mundu ni muceke no ena nda nene ni muceke fiu no ena nda nene ndeno niyo kumurehera diabetic type 2 okay thegio kama no korona kiuria kwi tondu igwa mukihura pizza tikomera prave pizza ri cireto na Italians miaka mingi muno githeti Italiano nicio mariaga na ni maturaga miaka mingi ringi ona gutukira niguo macoka mwakiuria pizza ke no pizza ri kama undu ngimiria o muthenya kwoguo no nginyagia kona limitation kanini litari mwe wiki no ti o muthenya ati mwana waku gutie kindu kingi ungimudi wadi nakio no uthire kugura pizza kana uthio mugurire keki mugure mufira mukarugaruga aya nituke hari kiuga kia mundu ni wega mundu kwimena tondu na mwiri munene kwa andu memenaga ti kwenda ukoraga mundu igua atiriri onayo nirwa okay he hindi wathia na matatu ukerwo gitini kia mundu umwe na we wika ukaiganira ndo ona waiganira ogwika atia no ona ni uremena tondu uramenwo ni undu uria wigana na mundu atunguha muno na gutatare ciria sorry to say so no niguo kuri mundu ona gutatare ciria ndari undu ungi no ru ningi ugikihinyara muno ri ndigwita kuhinyara ri ni kindu gukiirwo gucekeha kou ri gucekeha kou ni kwega tom wira wama mundu mutungu uguo urenda kuga ri muturire wake ni ukoragwo we munyinyi tondu ni akoragwo na mathina maingi ma mwiri no we waceke hari ndunginyitwo ni mirimu iria nyitaga andu asante tuhe namba yaku ya thimu ndagitari tondu mathaa maitu ni mathira na ni mathira na ihenya toikara no ni kumana maundu maingi muno makuria haya namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 shokera ringi ni ndu wa mundu hiu namba citu cia thimu ni 0722 874 317 mundu ngienda gutucerera aimite tauni eguthie Kencom oe bathi number 46 iria cithiaga Kawangware aimire Chaka ni ekuona building hau etagwo Priory na KCB Bank right opposite ni ekuona gate ya black yandikitwo na white Chaka Court twiko Chaka Court office number 4 ekuria Ndagĩtarĩ Nelly asante sana shokera na mbeo he mundu ajira ndana wa miuga na ihenya okay namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 asante reka turekere hau thini wa studio tumana Ndagĩtarĩ Nelly Kuria ni mutaramu wa maundu megie uhoro wa uritu wa mwiri niyo weight na tukoraga maundu megie uhoro wa ugima wa mwiri rikana ugima wa mwiri wa mbui wa muturi akiuria ndagĩtarĩ kana hindi ya tafara ya uria ndagĩtarĩ akwiraga ni kirathimo uhoro cio ugima wa mwiri no guthie na mbere thini wa tafara yake mwiri na mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake makihariria ni guthomera mohoro maitu ma ithaa riria thaa 3 mundu rokuga uhoro ni Kamau tondu ni ngucokerera mohoro macio ma thaa 3 ndo riu ni ndajia mashujaa riu rocio neguria ne kuria Roy Gardens na Gogoyo Grills kuria Diani kiumia naguo ri ni Gogoyo kuria Jamii Executive kuria Moya Kirinyaga niguo riu ni tugakiona no Monday God willing inshallah thengio muno na wiki okoretwo in solidarity with blue yes ni tondu wa bururi nyendete muno wa Israel urotongeragio ni Benjamin Netanyahu no nginya ingirugama na muru wa maitu nikikirite tai ya blue the whole week ona wiki ria yothe asante thank you very much ito ici thank you very much Kamau asante sana have a nice weekend you too thank you